Nĩ akoretwo ena thabarĩ thaka na njega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ahungurĩte icigo tũngiuga nyingĩ kana ona hihi tuge ciothe tondũ nĩ kaunti cia Mount Kenya akoretwo agĩthiĩ. Nĩ kũria gathiĩ gũkauma kagari. Na nĩ akenanĩire maũndũ maingĩ ma maendeleo tũroigire nĩ tũkuona karamu na karatathi twandĩke kaũndũ karĩa gothe tũrerĩrwo nĩgetha tũkambĩrĩria kũrora project icio harĩa igagĩkorwo ikinyĩte tũgĩkinya mweri-inĩ wa December na president thengio nĩ gũka Mount Kenya na ũkage maingĩ ona nĩ ũraikarĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ceraga andũ aya nĩwe maheire kura nĩwe 87% ya kura iria maikirie maikĩirie president William Ruto koguo ceraga gũkũ maingĩ na ũkage na maũndũ ta macio rogete namo na nĩ mega na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra maendeleo o torĩa ngoretwo ngiuga niĩ ndirĩ ndĩraigua Mount Kenya atĩ he contractor akaga bara araingatwo andũ Mount Kenya ona maratetaga nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo matekũnengerwo na thaa icio no tũrereirwo rĩngĩ rĩu nĩ ihinda maũndũ macio twĩrĩirwo magĩcoke gũtuĩka nĩ mekũhingia kana nĩ megũkĩhingio koguo nĩ tũkĩrĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa gwĩcererwo nĩ twĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo no kwĩrĩrwo ti kũiganu kuhingia nĩ kwa bata kuhingia rĩu nĩ kuo tondũ na mũgĩkũyũ atĩ nĩ oigire kwĩrĩrwo ti kũnengerwo